Tũrĩ na mũndũ wĩrĩga kũnyandĩkĩra message na nĩ njĩra ya kũmĩthoma akaiga atĩrĩrĩ atĩ we akoragwo nja ya bũrũri na akoragwo agĩteithia brothers ciake na sisters ciake no mũthenya ũmwe rĩ amahũrĩra thimũ rĩ makĩriganĩrwo nĩ gũtinia thimũ akigwa makiuga nĩke tũrĩe cia karimũ mũndũ ũcio gwĩciria reactire ĩno siblings rivalry ũyũ wa gũtengerania rĩ nĩ ũhoro umanaga nako Bareo ndaida kwire yumanaga na andu magikura andu metwana tũnini matikona bara ona gũti mũndũ menyaga ũmwe nĩ mwega gũkira ũrĩa ũngĩ no andu magimarari rĩu nĩ hoka na disconnect ino rĩ yũkaga tondũ wa maũndũ marĩa ciana cirakũra cikĩragwo megie mwana ũmwe kana megie ciana ici ingĩ but kiria kiratogia depression ina andu aingi okay andu aingi ni manjira ndina depression well and good toro nie toro ndionaga toro kire gituma njage toro ni ndeto cia family itu na one nio magirire ni kuiguithania muthe nuoya sister yakwa eka ithano cia mugunda ri muruti tondu ithuĩ tutire na mbia muthe amwira we wina mbeca ni uguhota kufandi cia iria ndagurire thini wa kindu gitagwo muruti tuoe cieno ngwarurire ritwa kiama ndariho macaria ndariho ndego ndariho agarurirwo ritwa ri atuika mugunda wa eka ithano no wake no ni atiriri tugiaga na ruo niki twarerirwo twi hamwe aya moya kiria mirigo mathie Nairobi metheirwo wira ni my cousin witagwo Muthoni no airitu ayeri nio maturagia mucii no kuri na anake mangihota kurithi mugunda ucio muthuri agayagwo ni mwanake ndagayagwo ni airitu na wasubithi ndarega kuina rwimbo ru iga mati akira mamu atie kumagania na majibo rwimbo ru wasubithi ru ndirugo we ati aria moka makite kindo kinene nio mahimba ya moka matari kinduri makahana ta mataguzia theno yo rere ni hana gatata uburi muno ciari tondu mucii ni we ikibambite ya ciana ni abati kwamukira ciana uria mwana okahana ugatiga kuonania ati we wina mbeca ri ena bata wana agia ciana cia uria wina mbia situitagwo ta to prince na to princesses no ciana cia aya matari mbia ciana matuika ngombo nirona tari bishop Kiama riria turagicagiri we nona go chemistry to tari chemistry to nie chemistry to gokwa ri ni kwirwo irima ria kioro ri kioro ni kiihura eja kioro na ria maroka kumia ri ni andu ana Nairobi ndikumahitha Dirasti Boni wiragwo ngari no hura na gathuri kare gokite ri kena macho-ine kaina miti oguo ati kararega kuina mukoguo toro gathoma computer kaithu tutathomaga ndakugeithia muroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu thite na mbe ukorwo subscribe no gĩshare no gĩcomment ni tukenaga mũno ni tondu wa gũtwana hamwe na ithuĩ na twagucokeria ngatho uranyamukire mwe kumagia mukao wa Golden Palm ni mukao ukorwo kuria gwitagwo Murang'a handu hetagwo Keno makinyoro manini tu thiini wa Keno town kuu mwena wa Keno town kuu nikuo Golden Palm ikoragwo woka Golden Palm ni kundu kwa bata muno kundu ngerehe mohiki kundu ngerehe mothoni kundu gwa gukoma kundu ngerehe mohiki na magogona ngurani woka Golden Palm nuko kwinirio cia kiriu no rehe ciana tuike cia guthakira guku na ni kundu kwa bata hihi ni uretha handu ngithio huruke na family yaku na ngoro yaku igane na ngoro yaku itike ya gukena wicirie mukao wa Golden Palm kundu gwitagwo Murang'a tukuragira tabarĩra cia gutara gukuheigia na gukuonia njira na ingiona cia gukenia na cia gucenjeria muturire umuthi twina Bishop Kiama ni tukeria nake na tugithikirie rugano rwake na njira nene muno no muthi ni tukaginya nyoka finga tuthikirie rugano ruothe na njira imwe ya gukorwo tukimenya hihi tungihota kihoto kuna tute kumenya maundu maria mothe megukinyanira no mbere ande manyitite ugeni wega ngurikane ati Prometo Sacco marakwira matiranoga gutigira magikwira ni hinda ria kuma gwa gukombora uthie gwaku marakwira atiriri agikorwo wina kieya na ni ndaguthama kuma gukombora uthie gwaku orocio ni marahuthia marakwira atiriri urabatara guthie kwao wina kieya giaku umere kieya gikinye ndagwa kanyumba ya bedroom igire ya bedroom ithatu na ya bedroom inya wa mataririo guo ri ukamera hihi ndirenda gwaka nyumba eno makwira mbeca ici nicio cigi cost nyumba iyo makwira umanengere 30% magufund 70% uguo ni kwene atiri wathi gwa Prometo Sacco ukuma gwa gukombora uthie gwaku it is as easy as that na kigo ciothe nguheaga namba yawe ya thimu kwetukira 0729506506 morie ciurie
andika your due diligence morie hihi ri kungithia tene nyumba ndarikirie ndiarikirie nina project ndambiririe ndiathie na mbere diaspora nyenda gwakirwo mahurire thimu morie ciure ciothe witure matua maku we mwene gagucokeria ngatho cia mwanya mũno ngurikani ni ati no turathi na mbere na kwihandi ni tondu wa Christmas no turamuithitwa channel tuko tukihutia andu ingi muno na njira yerekereire no turehariria kuhutia andu ingi muno turakungioteteka karibu sana thiini wa tafarira. Thank you twakunyita ugendi thiini wa tafarira ya muthenya umuthi njikarite gatagati ka andu eri a bata muno andu ya makoro makiaria horo wa ma na njira yerekereire twina nyoka finga thandu agitungana na Bishop Kiama ni rona Bishop Kiama ndimwona mitambo-ini na ngamurumira TikTok wigua andu makimwira atia ni muthake ndigwa njikiria mori no mbegu cirenda waheo ati barenda mbegu ya Bishop Kiama barenda mbegu ngwiciria ni aramake ungimutara atia no no mena ati mu tikanda njuru undurekera niko socks ri mundu rekera niko socks na earphones ari mundu wa uguo ati ti mundu wa kuhuthio nake akihana mbegu ambenya ni kwa raheana takahegaraga na kumba cia guturia mundu igoti-ini thiko ici mundu ndethe mundu macina ndire ndethe mundu wina ngiri igaraga cia gutura cibate cia upkeep ya ngiri 300 nigetha ikuharie horo waku mwega biu ndukigeithia ndio baratwirorera eroreria MC TV ndi thayo ona ni ndi thayo gwitu kurite ona thitu tutiona tukurikia show ino tondu no mbura hana gwitika anytime tugacokia mwene nyaga ngatho ni kirathimo kia mbura na ni ndoka. Thank you Bishop we mwega ni ndi thayo ni mathani agocwo amen bonete twenda kuta kiremba kiremba ona ngiruta no maugire hi mundu ndakana cokie kiremba horo waku ngoro yakwa ithayo tugeithie mwiroreri na aria maratwirorera ndamageithie thiini wa ritu ria Jesu tondu he kindu gitagwo riri protocol na ndo mamenye tutihuraga akurino he mundu raugire turahura akurino muno karanja reke ngure he mundu ranjirie ndirahura akurino muno no akurino he maundu tukoretwo 1 2 3 na turahoirwo kanitha no uragithii na mbere kanitha wi sawa riu no muratihunjiria andu horo uria mwega uhoro wa Ngai no ndirenda akurino turahe mundu raugire turahura akurino muno nyanirire turahura akurino muno riu ri kanitha waiga mundu utarwa kanitha waku ngimutariria ukoragwo ku andu hetagwo Kabati takenya njambura nyamucia handu hetagwo Kabati ku ni ku mukoragwo haya thank you mwirori wakona ni ngwenda kunyita ugendi thiini wa tafarita ya muthenya umuthi twina Bishop Kiama na wiriga ni turia uko tukiaria horo wigie siblings rivalry ni horo wigie kwa kuiguithania gatagati-ini ka andu aria macianirwo na inyu mugatwandikira messages nyingi muno mugatwira hi ni mukwenda tuko tukeriria horo ucio na njira nyingi turamuri nyoka finga thani ria kwa na ithurugano taru na kwa twakiriria maundu macio nake Bishop Kiama ni akoretwo akiriria maundu rota mau na tugacokia ngatho cia mwanya muno tukwambira he Bishop Kiama kuma wahena rugano rwaku ni reactions iriku tunganite nacio andu aingi ni mokite na makanjira Bishop Kiama rugano ruheanite ri ni tuhutitie wa keri Bishop Kiama kwina maundu tugereire thiini wa muturire witu no riri kuri andu marauga ndina depression he mundu nda kuuria na kaina depression andu matiga tutigutaraga kahari ni depression ni munene magone kwaria tondu riri tariu ri kwi maundu moka thiini wa muturire wa mundu ugakora kwina maundu marakurituhira ni tondu riri kuri andu mokaga depression ni ikorwo na njira nyingi nanyita ngugi wa karanja so kiria kihore ni ati kwina mundu okiria kinjira Bishop Kiama ndungianika nyumba yanyu no tumianike magienda so he dada ucio abiari ndikora kwamba kwaria kindu kiria ndirenda kurikira tondu he mundu radumire hwai aranjira Bishop Kiama wewe nyumba ya mumbi niki kiratumwanike family yanyu igwa ndi na ngoro nditu nyoka fiwetu na ko tugikara thi hana tukarihoro wigi siblings rivalry no ngwenda tuko tukiuria atiriri o twicokete ni atiriri tari na mundu wiriga kunyandikira message na ni njira ya kumithoma akaiga atiriri ati we akoragwo nja ya bururi ni akoragwo agiteithia brothers ciake na sisters ciake no muthenya umwe ri amahurira thimu ri makiriganirwo ni gutinia thimu
makigwa makiuga nike turi cia karimu mundu ucio gwiciria react rete ino siblings rivalry uyu wa gutengerania ri ni uhoro umanaga nako bare dai ndakwire yumanaga na andu magikura andu metwara turi matikona bara ona guti mundu menyaga umwe ni mwega gukira uria ungi no andu magi marari riu ni hoka na disconnect ino ri yukaga tondu wa maundu maria ciana cirakura cikiragwo megie mwana umwe kana megie ciana ici ingi tari we niguo kwari kwanyu mugikora inyu mwakurite atia Bishop Kiama ngure undu mwe undu witagwo Ngugi wa Karanja ni he kaundu kamwe kangirite hinya na hoi ndirameririe ndawa ya toro nigetha ngome my sister witagwo Wanjikora huri thimu na njira ihi social media ndingiguteithia ithu no ithu tungigikatia tungiguteithia no reke ngwire Ngugi wa Karanja ni ndirakirire ndirarira Ngai ndiroria Ngai atiriri baba ananyenderia iria tu hamwe itumbi nguku arerete akanyenderia iria no riri ndirakire ndauga atiriri Ngai witu uri turirikanaga ri okay ngenda guthaka part 2 ya Ngugi wa Karanja ri ni tondu he kindu gitagwo family ni ya kwenda ni ya kumena tondu nie kire ndamerire he kindu kimwe gitagwo riri family cokanagirira maiguo ni mwanekana gwitu tureiritu mugwanja umwe ni mukuo no airitu muiritu umwe niwe muhiku no ni atiriri andu aya ri gitumi kia moe ritwa ria Kiama ritwa ria Miri ritwa ria Jerry ritwa ria Joyce ritwa ria Wakonyo ritwa ria Muthe amakabaga o wenyewe so kiria kihani atiriri ngoro citu ni ciguaruo mundu wa Ngai na ni ngoro yakwa ikoragwo na ruo na ikio ndagwire tuthake part 2 riu ri mureretwo atia kwanyu tureretwo riri hinde mwakuraga ni mwari ndugu anyway reke ngwire undu mundu wa Ngai ni umuthi ndoka ndai na emotion bitu muno tondu he sister akora huri thimu ranjira social media ndingiguteithia ndiakimoria atiri tucemanie twariririe but kiria kiratogia depression ina andu aingi okay andu aingi ni manjira ndina depression well and good toro nie toro ndionaga toro kiria gituma njage toro ni ndeto cia family itu na one nio magirire ni kuiguithania muthe nuoya sister yakwa eka ithano cia mugunda ri muruti tondu ithuĩ tutire na mbia muthe amwira we wina mbeca ni uguhota kubandi cia iria ndagurire thini wa kindu gitagwo ri muruti tuoe cieno ngwarurire ritwa Kiama ndariho Macharia ndariho Ndegwa ndariho agarurirwo ritwa ri atuika mugunda wa eka ithano no wake no ni atiriri tugiaga na ruo niki twarerirwo twi hamwe aya moya kiria mirigo mathie Nairobi metheirwo wira ni my cousin witagwo Muthoni no airitu ayeri nio maturagia mucie no ni atiriri Ngugi wa Karanja oya mbeca arihira muthe mugunda agatite share rumuruti eka ithano watuika mugunda wake no nie ndingigaya mugunda ucio wanyita uyo ya mugunda ri ti wa muthe ndamuhuria thimu akanjira tumutiari na mbia so kiria kiho ni atiriri maratara mugunda magatara mbia iria cina muiritu uyu makoya mugunda magekira no kuri na anake mangihota kurithi mugunda ucio muthuri agayagwo ni mwanake ndagayagwo ni airitu ni ruo ruingi muno muiritu akiuma gwake ahikite na agurito na akagurwo ni muhiriga agathie kugaya mugunda waithe na ni ahikite agirio kugaya kwa muthuri wake tutiagirwo ni kugaya mugunda ithuĩ twagirwo kugaya mugunda riu kuringana na watho ugaga mundu muhiku no tari muhiku ni abatie kugaya ni katiba no muthe ni cia agurite ni ndari na mbeca muthe magithi kugaya mugunda sister amerire mutikage gwita Kiama muthie mukioya cieyo mweki hihi mundu witagwo Kiama ndari na kindu tugwika we hena kindu gairwo kwa baba wanyu ni ndagairwo na ni jakite nyumba ndagairwo mugunda ikemwe akiria itagwo 3/4 nuthu na kindu gitagwo quarter na my brother we njera tondu andu kwanja mena ciuria muno Ngugi wa Karanja maranjuria your brother ngiuma njera atia kwina my brother we njera ni agairwo mugunda atwirirwo kinyonga no ngimera Ngai ndararaga kwa Miri ndararaga kwa Wanjiku ndararaga kwa mundu witagwo uria witagwo Ndegwa
my brother no ume ohetwo mĩaka 3 riu atigetie 1 year acomoke njera. Nyokabi we ndiukana hihi ni ukoretwo kiona hihi families andũ arĩa mena mbia magakorwo rĩngĩ mena cinene gũkĩra andũ arĩa matarĩ na mbia. Nĩ gũthiaga ũguo na wasubithi ndarega kũina rwĩmbo rũu kiuga akĩrĩa mamu atige kũmagania na majibo rwĩmbo rũu wasubu nĩ ũrũĩ nĩ ndĩrũĩ atĩ arĩa moka makuĩte kĩndũ kĩnene nĩo mahĩmba arĩa moka matarĩ kĩndũ rĩ makahana ta ngwĩciria thĩna ũyũ rĩ nĩ hanaga ta ndĩra ũmbire mũno ciari tondũ mũciĩ-inĩ we wĩ capability ya ciana nĩ abatiĩ kwamũkĩra ciana ũrĩa mwana ũkahana ũgatiga kuonania atĩ ũyũ wĩna mbeca rĩ ena bata wonagia ciana cia ũrĩa wĩna mbia citwitagwo tarĩ prince na princesses no ciana cia aya matarĩ mbia matuĩkaga ngombo nĩrona twana twawe tondũ wĩna mbia twana twaku na niĩ ndĩna mbeca rĩu twana twaku wona twathiĩ gĩcagi-rĩ tutindagio ng'ong'o ngombo ya twana nĩgũthiaga ũguo Bishop Kiama nĩgũthiaga ũguo ũkora we ciana cia ũrĩa wĩna mbia tondũ we ndũrĩ kĩndũ ũrĩa arutaga wĩra wa gũtuĩria ng'ombe thara rĩu ciana cioi mũtuagĩra ng'ombe thara nĩ tũkombo ciũ twa ciana ici cia aya mena mbeca haya andũ arĩa rĩrĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nginya angĩkorwo we nĩkĩ twarĩria andũ arĩa makorwo me gĩcagi-inĩ tarĩu Bishop Kiama rĩrĩa tũraga gĩcagi-rĩ we nĩwona gũkĩmistritwo atĩrĩu ũkĩmistritwo niĩ kũmistritwo gokwa rĩ nĩ kwĩrwo irima rĩa kĩoro rĩ kĩoro nĩ kĩihũra enja kĩoro na arĩa maroka kũmĩa rĩ nĩ andũ a Nairobi ndikũmahitha maroka kũmĩa andũ a Nairobi no nĩ atĩrĩ ngwĩra mũndũ wa Ngai niĩ nyenjete cioro makĩria inya mũciĩ gwitũ we nĩwe wenjaga no baba angĩũka atigĩrwo 1,000 nĩ sister yakwa wĩtagwo no ndenja kĩoro okaingĩra kĩoro kĩu iyo kĩoro ona nĩ arakire kĩhiga thutha wa kwaria cũĩ no tũraririe haha akĩte kĩhiga kĩnene mũno wana kũmakuĩra indo kũmaimĩrĩria kũmakuĩra indo niĩ ndĩ Rusty Boni wĩragwo ngari ĩno hura na gathuri karĩa gokĩte rĩ kena macho-inĩ kainamĩte ũguo atĩ kararega kũinamũka ũguo tondũ gathomaga kompiuta kaithuĩ tũtathomaga njoke ngũrĩ ũndũ ũngĩ ngũgĩ wa karanja kũhikania kwa mũndũ nĩ Ngai ũthuragĩra mũndũ kũrĩa okay take ngũria atĩrĩrĩ nĩkĩngũrie kĩũria Bishop no kwĩna andũ maratwĩrorera na hihi nĩ makorwo rĩngĩ na brother ũkoragwo gĩcagi ũragerera maũndũ ta marĩa ũngĩtara andũ ta acio mũndũ ũcio mwakora gĩcagi abatiĩ gũtritwo nĩ ingĩtara mũndũ atĩrĩrĩ tiga gũkuo ũrimũ your sister Nairobi we wĩ gĩcagi my brother tiga gũkuo ũrimũ wenjage kĩoro na ũrĩa ũroka kũmĩa nĩ kũrerirwo atĩa tareke ngũre mũndũ wa Ngai thikĩrĩria na tũtiahũra ngoro reke ngũre ũndũ ũmwe andũ atigai kũmetigĩra atĩ andũ a Nairobi kĩoro kĩrĩa megũthiĩ nĩ kĩrĩa kwĩ maima Nairobi na maina ma gĩcagi maina the same uyu arokaga kwĩra hihi kĩoro gĩkĩ nĩ kĩenjwo thondeka njĩra itamaramu angaitaki he kĩndũ ngwenda kwĩra andũ aya gĩcagi kĩrĩa kĩna thĩna nĩ gũkuo ũrimũ na tũtigũkuo ũrimũ rĩngĩ tondũ my sister okaga akanjĩra Toni nĩ aroka etagwo Toni nĩ aroka mũtigĩthondeke njĩra tondũ arenda we mũirĩtu ateithio kwao no ndateithĩtie brothers ciake agĩkorwo nĩ wahika teithia brothers ciaku no teithie sisters ciaku either kana ekĩraga nguo ya mũkũnjo kana ekĩraga nguo ya mabiriri mũteithie good ha nĩkĩ tũkakũrwe Nyokabi Bishop Kiama nĩiga kwĩna andũ acio rĩrĩ nĩkĩ tũke instance ya kwĩra atĩrĩrĩ Nyokabi tũtigane na Bishop Kiama kwĩna mũndũ rĩngĩ mwanageria kũmũteithia inyuĩ mũikara Nairobi mũkaire kũmũteithia na akorwo gĩcagi no ndateithĩkaga hi mũndũ ũcio ũngiuga atĩa tondũ rĩu rĩngĩ mũigire wĩra akaharia wĩra wanyu no kũnyua kũu akĩrumanaga ũyũ ndakĩnyua nĩ mũhonoku mũndũ ta ũcio what about situation tondũ kwĩna andũ aingĩ mekwĩra atĩrĩrĩ tũngĩmũteithia tena nĩ tũgeretie kũmũteithia no gũtiga kũmũteithia imwe nĩ kumba huona igwa Bishop Kiama agĩcitetera imwe na igwa Bishop Kiama agĩcitetera rĩtiothe he amwe me gĩcagi no maikaraga nĩ kũhũthĩra mahũthagĩra tondũ ũhoro ũyũ wa siblings rĩ ũkorwo wĩ ngũrani mũno he makoragwo he amwe matakoragwo na ũru he siblings mbia citakoragwo na una arĩa matarĩ mbeca na mamateithagia mũno aya nao marateithio rĩ makenda gũtake advantage ũtũrũigagĩra mũndũ wĩra akaharia gũtirĩ ũndũ ageka na mbia agatũra ahũthagĩra mbia ciaku ũru koguo hena ngwĩciria Bishop Kiama no tũi wĩna bango ũyũ wĩna mĩena ĩrĩ wĩna mĩena ĩrĩ hena mwena wa Bishop Kiama na nĩguo ndĩra no niĩ mwena wakwa naguo nĩ wa rĩrĩ but let me tell you one thing ngũgĩ wa karanja ta nĩngĩra kũrĩ niĩ he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra irua wewe nĩ waciara mwana wa kahĩĩ
na wĩ Nairobi no wahikio nĩ mũndũ wĩna ngũngũci rĩu nĩ amũra ũndũ reality tondũ he gathuri goka ndũkamũgwete rĩtwa ngoja ndiakagweta goka gekĩrĩte maitho mana kainamĩtie ũguo we wĩtagwo Itegi we rĩu niĩ njĩtagwo Itegi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kĩrĩa rĩa kũrĩa by the way niĩ njĩtagwo Naftali Itegi reke ngũre ũndũ ũmwe secondly one thing we waciara kĩhĩrĩ gĩakinya kũrua rĩ mũtohoyaga irua nĩkĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũire ũcio nĩguo ũndũire na wahoya irua nĩkĩ na angĩkorwo ũkaga na maitho mana wĩinamĩte na nĩ werirwo niĩ ndĩ mũru na we nĩwe wenjaga cioro na niĩ nĩ njaga cioro niĩ nĩ niĩ ndĩmũhatagĩra ngĩti mũkĩingĩra tigai gũtũkua rĩrĩ reke ngũre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai reke ngũre ũndũ ũmwe ndakwĩra baba ananyenderia iria kanjĩra iria rĩrĩ reke ngwenderie iria gikombe kimwe ciringi 15 haya secondly tume hau wĩingĩre he kĩndũ gĩtagwo niĩ hoetwo irua maita maya ngũgĩ nĩ mũirĩtu wĩtagwo no ahoya irua rĩ nĩoka nĩ ahoya irua ngũgĩ kĩama he irua agatũma 1,000 no cigane ndume ihwa ndume imaga biashara ndume tondu wagĩrĩirwo nĩ kũhoya mamaguo na ndume ihwa keri thikĩrĩria ngũrĩkĩria ũndũ ũmwe wacha kusema anona andũ arĩa angĩ mũgĩteithia ona ingĩnyua njohi nyue kurotoni nyue cang'a I am still your brother tiga kũhika kũrĩa ũnyararithagie your brother kũrĩ mũndũ ũrĩa wakũhika ye kũrũ mwanageria kũmũteithia na ndateithĩkaga mũndũ ageragio gũteithio maita 7 agĩkorwo mateithĩtie maita 3 kwĩ maita mangĩ mana matia ũrĩa ũteithĩtio maita 7 Gĩtaru he sister akwa ndateithirie maita 7 Bishop rĩ andũ arĩa mangiuga atĩrĩrĩ atĩ we wĩna jealousy nĩ kuona it's not a jealousy andũ anyu nĩ succeedite no we why ara succeed ũngĩ succeed family yanyu nĩ ya succeed muthee wa mbere ndakwĩra ananyenderia itumbĩ akanyenderia iria akanyenderia gĩtanda koja gĩtanda kĩa mbere gĩa gũkomera ndenderio nĩ muthee gĩa gatatũ ndenderio nĩ mũkũrũ kĩrĩa ngwenda gũkũra nĩ atĩrĩrĩ nĩ matige gũ pretend atĩ kwĩna ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa family no ũma nĩ wĩtwo ũma mami witũ ndarĩ mũciĩ baba witũ wika baba witũ aratogaire mũgũnda aragaira mũkũrũ to ũrĩa angĩgara ihi ciake. Okay, Nyokabi, you understand the situation ya Bishop Kiama. You can see the conflict. Alafu reke ngwĩre ũndũ ũmwe Nyokabi ndakauge atĩ kũrĩa andũ tũteithagia makarega gũteithĩka niĩ Nyokabi ũngĩndeithia no Bishop Kiama ni ndetĩkania Nyokabi tondũ rĩrĩ kwĩna andũ angĩ rĩngĩ makoragwo rĩngĩ nĩ brother yaku mwamũigire wĩra rĩ akĩrega agathiĩ akanyua agacoka mũciĩ mũkamũigĩra ũngĩ netagia mbia gari netagia mbeca na bunjo mũndũ ta ũcio we Bishop Kiama rĩ ũreciria ũkũmũika atĩa ũrĩ na rĩgere ona nĩguo ndakaraga mũno by the way no njuga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ ndĩramu understand no rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa nĩ wega ũkĩndiuna maũndũ maya rĩ nĩ wega gũkorwo wĩ objective karora namenya ngwĩraga a coin has 3 sides harĩ mwena wa mũthitangani harĩ mwena wa mũthitango na nĩ harĩ ma nĩ haha gaceke geu gatagatĩ au rĩu nĩ homa tondũ ndonginya wathikĩrio ũrathitanga na ũrathitangwo rĩ we ũrathikĩrĩria wĩ jaji rĩ ta tũhe mayo ũndũ ũyũ tondũ rĩu nĩguo nyendaga gũkorwo ndĩ objective as much as ni Bishop Kiama nĩ tũhikaga mwatũrehera tũthuri twa wana tũgathiĩ kũmanyararithia kũrĩa matũhikaga no ti othe na njuga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ ũru mũno gũ type ukaiga atĩ tondũ mũirĩtu nĩ ahikio airĩtu maikaga kũndũ kwĩna mbia makanyarithia it is not the case rĩmwe nĩ tũteithagia airĩtu andũ nĩ mateithagia ciana cia iria citarĩ handũ no rĩu thĩna ũrĩa njugaga rĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho he mũndũ gũtũteithagia na ona ahũthĩra mbia cia kũrũa ona oka wambia kũmũria mbia ũrahũthĩria na kĩnĩ ũkũrũme ũkũruma na we ũkĩraga thaa 11 ũkorwo physical ũrĩ kũhũrana na jamu we akinyĩte mũrengeti gĩcagi eteire rĩu ũrĩ kĩhũrana na jamu thũkũme mbia mũrehere aige wĩra acoke aharie wothe acoke rĩu oke akũhũrĩra thimũ aya na matiteithagia aya arĩ nĩ ndangĩteithĩria mũndũ ndangĩteithĩria agĩa mbia koguo nĩ hena that other side of the story ndienda kũdiscredit ũrĩa Bishop Kiama arauga na no nĩ ndenda kũrora sako eno to nĩ nene mũno okay rĩu tarĩu Bishop Kiama nĩ erega kũhe ũhoro akamakia haha niĩ na ngamaka mũno akĩnjĩra atĩ sister ciake no maingate mamu wao kwao what happened na makagarũra mũrango wathire atĩa tareke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai baba witũ rĩ
kuma riria ni ndemenyire baba witũ aikaraga rumu yake mũkũrũ aikaraga rumu yake no ndanakora mũthee akomete gitanda gatirica gatũrĩtwo tarĩ nduka ngacuthĩrĩria ngona mũthee akomete rumu ya mũkũrũ no mũkũrũ enja anjĩra atĩrĩrĩ gũtĩ ũgacuthia haya thikĩrĩria Ngũgĩ wa Karanja mũkũrũ rĩ rumu iria araikaraga rĩ nigetha athiĩ Naikuru rĩ ndaiguire airĩtu a Nairobi makiuga turenda gũcenjia mũrango ũikare na nja nigetha tũingĩra rumu ya baba rĩ ĩno nĩ table room na ĩgekĩrwo tairo ũguo rumu ĩno nĩ ya baba table room nĩ andũ othe mũrango ũyũ nĩkuo tũrĩkomaga my brother we njera rĩ ngĩhũrĩra mũthee thimũ ngĩmũria atĩrĩ mũthee tondũ macenjia na rumu njera rĩ na nĩtwacugũrĩka ũrĩa kuma njera rĩ egũikara ku no ikare rumu ĩno mũkũrũ ikaraga haya ngĩhũrĩra sister yakwa wĩtagwo ngwĩraga gũtirĩ mũndũ tahũragĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩ rumu ĩyo nĩ itũ mũkũrũ nĩ athiĩ kũrĩa egũthiĩ airĩtu aya rĩ moyaga kĩndũ gĩtagwo condition tondũ wĩna tũbeca tuorimũ tũbeca twa wana njugi ũguo nĩ tũbeca tuorimũ tondũ nĩmakoretwo makĩhũrĩra thimũ ngĩmera tũbeca tũrĩa mwĩna tuorimũ ũrathiĩ kuga maitũguo aingatwo rumu ĩno we wĩikare nĩkĩ mũkũrũ mũthĩ angĩkua rĩ kaburi karĩa mũthĩ anyonirie tondũ niĩ mũthenya anyonirie kaburi karĩa harĩa karĩ rĩ mũkũrũ noho agathikwo ona angĩkuĩra Naikuru tondũ nĩ Naikuru hau noho agathi haro gatagati-inĩ ga sister ciaku na mamu wanyu yumagira ku maumagira rĩrĩ nĩ kũrĩ sister ciendete mũthee gũkĩra mũkũrũ na nĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe ũhũraga ahũrire mũkũrũ rũhĩ rũrũ ndaumire Nairobi reke ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja ahũrire mũkũrũ rũhĩ rũrũ ena ihu nake mũkũrũ akĩmwĩra ndũrĩ na ihu ona ũngĩgaciara mwana ũyũ ndũkanandue mwana ũcio atuĩkire kĩonje mĩaka ĩna niĩ mwenyewe nĩ ndathire gũthaitha mũkũrũ etĩkwo rĩtwa rĩu na agĩtĩkĩra na mũkũrũ agĩtĩkĩra na mwana agĩthiĩ na mbere mwana ũcio form 4 ndagĩka-inĩ ĩno yani mamu wanyu oimire kwanyu agĩtiga augire atigira mwarĩ niwe mũka wa mũthee kaĩ tũretigira kwĩra andũ aya ũguo sinafanyika okay you know we nĩ wageria ku address ũhoro ũyũ si ndio ndimeterie nginya mũhĩrĩga my auntie ũrĩa wanderire twamwĩtire atanahurũka mũthee akĩmwĩra gũkũ gwakwa gũtikanacenjia na gũtirĩ gwacenjia by the way gũtirĩ gwacenjia na ngwĩra ũndũ ũmwe mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja tondũ andũ aingĩ monaga ngĩaria makona tarĩ kũgũrũka baba endagĩria mwana wake iria akenderia mũriũ mwana wa mwarĩ iria akenderia mwana wa mũriũ iria na akenderia mwana wa mũriũ itumbĩ na mwana wa mwarĩ itumbĩ ndabatie kwendia ndagĩrĩirwo nĩ kwendia agĩrĩirwo nĩ kũheana nyoka vĩ no andikĩrĩrie ũhoro ũcio ũrawĩigua atĩa rĩu thĩna ũcio wao no ũkorwo umĩte kũraihu mũno nĩ kwenda kwenjerwo ũguo marandiuna aya mararũa rĩ akorwo no mahuti tũrarenga no hena kĩhumo gĩa thĩna ũcio mũri aciari aya no mahote gũtagia kĩhumo gĩa thĩna ũyũ harĩa ũrĩ tondũ nĩ wene mbara ĩno ireka atĩa irathegea ũguo niĩ ndĩkĩrĩ niĩ ngonjũragia ũhoro wa maũndũ ma ũndũire ũrĩa nĩ mendaga kwenjerwo tondũ no tũtũre tũrũaga tũgatũra tũgite no mbaa cia gũtiganĩra ciana ciaku cigatũra cirũaga mũgakua mũgatiga cikĩrũa grandchildren cigatũra cirũaga tondũ ũndũ ũcio nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai nĩ akinyagia waganu wa maithe kwĩ rũciaro nginya rwakaigana rwakana koguo hena kaũndũ karĩa karabatara kwenjerwo haha hegũtuĩka atĩ nginya nĩmekũingata nyina kũrĩa akĩirwo rĩ mamũingata nyina aregwo nĩ tĩri na akagaĩrwo mũgũnda ta kĩgĩa kũu nĩona rĩu ndiũka nĩũrarora na ritho rĩa tũkuona hena kũregwo nĩ tĩri ũyũ gũkũ waka na tĩri wa kũrega na tĩri wa kũrega tũgata an extent nginya watuĩka na ciana ciaku cia kũingata tĩri-inĩ ũcio ona kĩũria atĩrĩ nĩ mũgĩaga na family gathering okay kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja ta rĩu cũcũ nĩ okire mami wa akĩrũgama mũgũnda ũcio akĩra mũkũrũ ndakwĩra mũgũnda ũyũ watũrorĩtwo nĩ thia na nĩma mũgũnda ũcio ndũgĩaga irio na cũcũ akĩhurũka we ũragĩa na family gathering na andũ arĩkũ aya maroka mekĩrĩte maitho mana na nĩ utawala wa nyumbani na nĩ mũthĩ atambũrĩte gũkĩra ihĩ ciake ũyũ we njera nĩ atuĩrwo kĩnyonga niĩ ndĩ bishop nĩ ndehererio kĩrĩa family ũyũ wĩtagwo Mĩrĩ nĩ agĩa na mbia cia kũrĩha family nĩ ũramabindi nĩ ũkoragwo na thĩna na Mĩrĩ wanyu thĩna mũingĩ mũno tondũ tiwe kĩhĩngĩrĩa gĩkũrũ tondũ niĩ nahoya irua ngamũhe irua ndĩ mama wa Gĩcũhĩ na Gacanja ngamũhe irua
irua ritheru na gutari kindu mandomeire onake ni rwagerie gwetha kuiguithania nake ndanageria ngeta anti atanakua magoka makageria kuiguithania nginya na miri na baba no gutiri solution iri onake. Okay, Bishop Kiama hindi wathiite kwa muiguithania wathiite gwika atia? Ndathiite kwa muiguithania nigetha mukuru acoke mucii out of 7 years na agicoka mucii. Yeah, wathi kwa muiguithania gwathire atia? Muiguithania twari nake ri muthee kiria twaririe nake ri augire brother ya Itegi okay ritore yakore yothe tondu matinjui mojo Bishop Kiama jitagwo Naftali Itegi Gacaja korera matumaga mbia na M-Pesa ahura thimu ri matume na matume tondu turabatara nginya thitima tutigikara nduma-ini ringi haya ahura thimu ri oririe atiriri Moses Gacaja nui Itegi wa Gacaja akimura ni mwana wakwa Ori akiuria atiri niki giatumire ureke mwanake waku orage mwana ukiuga mwana mundurume uhigitie mutumia wina mwana ni mukawene kiugo kiria ugire ni mandeko mangai maugite rohoro githira na kira ngathimu uthirungito gigithanirie no mukuru ni acokire mucii kuhitukira gathoni wa mucoba atumucokerie ngatho. Yes acokire kuma kuu ri acokire ni ndaikarite miaka 1 2 3 4 5 6 miaka mugwanja matoi kuria ndi no rire ndaiguire mukuru ndari mucii ni ndamenyire mukuru enyiri kwa mwari wa nyina na niwe watumire mukuru acoke mucii na acoka mucii no maramuingatire ringi kiu ni kinyararano tondu Ngugi wa Karanja ndungiota gucokia mamu wanyu mucii acoke ingatwo ringi ni airitu tondu ni maregire kuhika airitu muhike toherithi na mucii. Haya, wewe Bishop na we muthikabu na ningwiraga hingo ciothe nguragia atiriri we tondu Ngai ni aguteithĩtie ri ni ugeragia kumacokanĩrĩria othe. Ndanaruta igongona mundu wa Ngai Pastor Ezekiel wa Kamae na thaici Runda twanathie nake mucii na tukaruta igongona airitu acio makahika othe muthia kauga ni akene othe magacoka mucii muiritu uria muhiku gwitu mucii kuri iritu atandatu ni muiritu we wiciragia niki kigirie baba wanyu? Ni ndiciragia muthia kiria kiamurire baba wa baba ari mundu mugo na ngwire undu mwe mundu witagwo Ngugi wa Karanja nikio ndiakorite the interview eno tondu kwina bara ikoretwo kuo iwe ni uratwanika mekwaga kwanikwo niki agikomutirikana na hadafuri ikarai na hadafu agikomutirikana na Ngai ni tucokanirire ni ndenda tucokanirire ona ngiaria ndeto eno ndenda tucokanirire twarie ta kindu gitagwo family tondu tariu thaici ri ndioka haria ri ndahurirwo thimu deros baba wa mamiri ali natumia igana ana kwi muthuri wa huruka na ni guka no ndimwitire guka ni ahuruka na mathiko make menya hururu so kire twagirirwo ni gwikare ni gucokanirira tumenye uyu waku ari no ikire kiratugia twi family we ndui family yanyu ni ndiku family yakwa maituguo ya konyuko turuna tutiyumiri ukana higitio ni mundu twitaga cousin kana ki no ni atiriri mundu witagwo Ngugi wa Karanja kiria kiho andu ni maranirie ma wi muhonoku wi na Ngai wi na Jesu na roho no ni atiriri andu aya ari kiria kiramagia ni undu uyu umwe nie ndi Bishop Kiama nima ndimetaga ciamuro ciakwa no ni atiriri ukaigwa mundu Ngai koja kwi mundu rumwe uranjiria atiriri ko tangicokerio dawa iria cia mathare iria wanyuaga tene well and good Ngugi ni no nyuire dawa ya toro nigetha ngome ni ndikomaga no nyuire dawa ya toro nigetha ngome yes 6 months Lagatel diazepam kindu gitagwo Lanoxil dawa ithatu nigetha hote kuhoreria haki andu mangikiuga ri we waragio guto ni ndire muguruki oni ya guruki ni ndire muguruki ndire muguruki haya riu nyokabi taumire ku haya nyokabi ri hena undu Bishop Kiama ndageria kuona wario gucomoka ni ari gatagati-ini ga ciana iria twito kwa muthuri na iria twito kwa mutumia haro ni uroka gatagati-ini ka micii ni ukaga ciana cingigayanio no na ndathikia story ya Bishop Kiama korwo ni ni na ndirenda uyu ni woni wakwa na ukoti woni wa Bishop Kiama korwo ni ni no ndigane na bara ici cina ciana citu tondu kirikane handu kiuga atire giki mathomaga coke magomani-ini ma njira tumenye twateire ikinya tondu maithe maitu ni mehirie thini wa macaka 5-7 na ithuĩ ndi tũraiywo mehia macio tiga macaka 5-7 hau maithe maitu ni mehirie na ithuĩ ndi tukuĩte mũrigo wa mehia mao koguo korwo ni ni ri no njoke haha
tondu thina uyu wothe ni hakwa thina uyu wothe wi tiri-ini na tiri ucio ni oigwa nginya ni araiga ithe anaire mwari wa nyina tiri handu ha agaire ciana muiritu muhiku thiini wa undiri ndagayaga mugunda tigana gatiba thengiu Ngai akurathime tigana gatiba ni gekuhurithia andu aingi muno mbara tondu ndungienderia kahari blessing ucoke mwenderie mugunda kimwe no nginya githengere kiria kingi ni araceirio na ni ukona na mugunda ukorwo wiciria cimo tondu matiu ni ukona ta riu iki kwenderia mugunda ubatie guka hari nie nduikaga muthoni guo automatically tondu mugunda muiritu na mugunda ri ni kindu ya guciara ni mugunda muiritu ni mugunda handagwo mbere gaciara ciana koguo muiritu na mugunda na moria irigo ni kindu giki kimwe koguo ndungienderia kahari muiritu ucoke mwenderie mugunda koguo uguo baba wekire ni ahikirie na hau ni ekuhurithia njiarwa to ciake tu nginya ni ukona muiritu urenderie mugunda ucio sorry to say njuga rimwe ni aigaga ni kuga haria tuguthoma nao acio ni tuthomaga nao tondu ruciaro rwa muiritu uyu rwothe rwi mbara-ini take nguri kiure tiriri tondu kwina andu ingi muno maratirona na hena mundu urenda twike rugano rwake njira tiriri sister ciake ona ni mahikite gwa thuri nio marageria guka kurwa nigetha magae mugunda wa ithe riu hau tiho mbara ikimite ya nyumba ya Gikuyu nyumba ya mbara ndimite handu hangi ndungigaya mugunda kwanyu hikite muiritu ri ogayagirwo mugunda ni ri uciarire mucii akaga muthuri akagairwo mugunda na gatuo kihikia mucii ucio ni ugayagirwo mugunda to ndai na muthuri no ndungigaya gwaku kuria muhiriga kuria nie ndingigairwo kwa kuria hikite na njoke thii mucii ngairwo mugunda ni ndirahurithia ruciaro rwakwa na ni uru muno koguo airetu aria mahikite tamaririe airetu aria muhikite onaga kwina gatiba yugite ati ndugeke ni he kindu gitagwo ma na kihoto na ni ndigire muno ngurani gatiba huthagira kihoto ma niki ma unduire huthagira ma na merugama gwo inui ndibataraga nguo merugamaga inui ndibataraga nguo kwa makeup kana gwikirwo nguo na unduire turugamaga na ma riku ngimatera atia marugame na ma tigana na kihoto ni gigukuhurithia mbara katiba ni ya kihoto ati wona ati ugairwo kwanyu ugairwo gwa uhike ucoke karurimi gage kwanyu gicagiri no korakinyira ni tondu wa ndatigire anake na ni ukona mugunda ugayagwo atiriri mwanake ya mukuru ri agayagirwo mugunda maita meri ni turi njira kinda kia mugunda the next agayagirwo mugunda maita meri kaya gitumaga agayirwo mugunda maita meri agayagirwo wake na gacunji gaka kangiri kugia muiritu ukure mune guikara gwake amagikana coka na muciri maigua ni mare mune guikara kuria mahikite ciana ici citikana coka na muciri ciake kindu gia gwika ate ciage ha kugwira koguo uhoro wa mugunda ni uhoro ciria na iko hena kindu na ndakwire aiko hena kindu kihurite nyumba aiko hena kindu kiranyina ruriri ni tiri na tiri ni ukunina andu mathire piu tiri ni wona tiri ni tuma andu maciaranirwo makorania mabanga magatemanga magathira tondu nginya ngani gugaga tuma hau ha mugunda uyu wa guku kwa Bishop Kiama mugunda uyu ri korono no wagairwo nginya airitu ahiku mugunda uyu wa anyita wagairwo nginya muiritu ukuite ukigairwo nginya mami uria unjiarite agairwo tore nie ndagairwo okay ukuga atia riu nguga mugunda uyu ri mbara eno yothe ri irahura aria maikarire tiri ucio na nikio mara matakaiguithania na ni mekuhuruka na nikio na mangitura metanaga family kiria get together cia kuiguithania matikiguithania tondu tiri iria maikaire already ni murume koguo ni gakona magogona mekagirwo tiri mugunda ni woyagwo mugambo ni woyagwo no ngi take kwina andu ngi muno maratwirorera na tu hena mundu ranjiraga ati already ri baba wao ni andikire will na kiuga ngania magairwo haha no airetu aria mahikite magoka makagarura makaiga video ti njega andu tacio no ucio watindikite will no yonwo tutie kura kihoto turorema mani atiriri mutumia ucio aya maraiga magaire mugunda matiari thini wa wiru koguo muthuri ari muthuri mugikuyu nyaigite uria mugunda agayo ukoga wo no koga yo no juga atiriri mugikuyu igire muthina rwake ri ahigagwo na mwengo wa muka ucio na mbara ciake ira ciratuma riu oke mucii kiumi giki gia tiri oe nigetha ahote kuhurwo mbara-ini ndaramenya na nikio enda kwiyongera mbara ingi rimwe ni utiganaga nao kamerorera tona no ngitindwo kimera matingĩigua tondu mundu wi mbara-ini atangihutuka amenye mbara-ini eteithire mbara-ini egutura acaragie kindu gia kumuhura
ne gutura ona ne guka athia gaikia mahiga borithi one baika kana gakora mweto no koguo riu acio maroka ri reke njuge me mbara-ini no ni riu nguga ri na ni ngucokera ri airĩtu arĩa mahikĩte kwanyu tigagai kũrũgamia brother cianyu igoti-inĩ ati mugairwo mugunda ngoiwa Karanja njitikiria njũrie mũirĩtu ũkĩũria ndiũ kana mũtumia kana mũirĩtu how comes niĩ ndĩ muoyo niĩ ndĩ kĩama my brother njera niĩ ndĩ wa kenda mũciĩ my brother no 10 mũciĩ no ũcio ũngĩ no wa 5 how comes mũthee nĩ agatĩte share mũruti no areta mwarĩ kuma Nairobi tondu ena mbia murume arutaga wira Kenyatta akamwita Nairobi oke amugarurire share ino ituike yake na arihe mbeca ici hena right na mwanake ule wikwe muoyo asa ati right bas mugunda ni wa one hotole yangikorwo riri yagiko ni wendi wa muthee waku ti wendi wa muthee ni ngiarie nake na thimu ri tondu muhuragira thimu ri aranjirie ndonire mutiri mbia na ni Karanja mundu gwitwo Ngugi wa Karanja muthee agithi kugarura mugunda ucio wa Rumuruti ndari na milioni 1.200 bengi we ni yedire mutheni no anyita no riria muthee athire kwarora mugunda orio ni sister ko witagwo Joshua atigirwo mucii ni mukuru niki giatuma mwage kwira itagi ni mwathi kwarora mugunda ndamwirire tondu uyu arenda riri cie no ri ikoro irimeirite mwena wake ucio ni mundu wagirwo kuhurwo makofi maingi muno ona angigoka mucii tutigetikira muthuri ucio akaikare kuu na Ngai atuteithagia we nona ta mukungeirie wa reke ngwire gwitu tuteithagio ni Ngai gutikuaga andu kurogia mathiko kana gwe celebration ucio muthuri angiumira gate-ini ateretwo ni mundu no muhure bara ya mwiri ona turi akurino atatokea huko toreke ngwire ndu mwe Karanja gutiri supposed we urane we utuike mundu mutumia waku ratha na kwanyu wi muoyo kai muthuri atari muru mungimuhora makofi maingi na mateke aturamuthaitha ya no we ni muona ta mukungeirie ye ni agitukungeirie wana mugunda wa Rumuruti wina eka 5 athie kwira muthee ni turihe na gutiakiririe ngiri 100 rimwe no riri uyu wi njera ri turarorete kuma ri na gicagi ni uraganire ri agirwo ni guthii Rumuruti we ni uri wera muthee horo wa mugunda ucio ndakimwirire ni ndakimwirire aranjira atiriri ndorire ta mutari na mbia ni ne hiuka ngiro rimwe Ngugi wa Karanja tondu mundu tocio ri ngwire undu umwe ri uyu no akorwe muhiku ndwagirirwo ni guka gutawara mucii wa kuria uhikanitie we utue ni wokuga riu ri niona adwa you can see niona the fight ona aroria ajue ni kiki gituma ithe atige nake aige ati mire niwe wina mbia na munengere mugunda kirumi gia tiri ya reke ngwire Ngugi wa Karanja uyu atanarikia kwaria ri mami agairwo mugunda nuthu ni ngigairwo nuthu ni ngiwa milioni 1 na 200,000 ngikia akaunti-ini ya mukuru ngimuna mukuru gura mugunda handu hangi to ndirona uri urateseka mukuru akigura mugunda na ikuru no muthi Ngugi wa Karanja ngwiraga life andu makiguaga to ngithie kwi mami no akwire mwana wakwa uria nduite baba witu niwe wagurire mugunda wakwa nigetha andute moko-ini maithe tondu ithe ndendaga kunyona baba wanyorega kwenda kuona mamu wanyu niki ye ndiuri haria mahitaneirie na ndaciarite ciana 10 riu ndungiciara ciana 10 utagukorwo hena kaundu kathia na mbere ndui wendo koragwo wiguikia ugaciara ciana ndugutire mwana wa roho mutheru mundu wa Ngai tukinyie hau riu ri andu aya ona ugithikiriria you know in fact the most families tondu mona horo Bishop Kiamari ni andu makiuga makiandika makoiga ehe uguo niguo situation ihana thiini wa family citu kai family citu irogetwo nu tikoragwo cidoge reke njuge twi era-ini ya riri guothe twi bara-ini na o mundu arahuka ri tondu njuga uhoro wa kwarahuka kiroho ri ti wa ndothe ndakwire hindi we thini wa family hagia na mundu mwe warahuka kiroho na aga point out na akamenya ino ni bara ikoragwo gwitu no riu hagia gandu mararahuka kiroho na mamenye ni bara na ni njuga ndakwiyo ndagerie gwetha comment imwe o gikiaragia ungiona undu urecokera thini muno thini wa family ri ukamenya ni bara ungiona ati hindi ciothe muruagira tiri mundu yoga ni ingatwo kanieka atia mundu ni ahikania kwanyu
atuika riu ni atiriwe niwe ati mugunda wa baba wanyu wandikwo we yani ati riu nie mugunda wa baba ngaire mugunda ona ndukwandikwo Esther wa maitha nja utorwa betagwo nja ukwandikwo Esther wa maitha tungu tondu muthuri wa beta kana tigo bishop kia mawatu ukwandikwo riu ukona riu kwina bara thina wako ni koriama iyo ni bara na ndu ni mekwenda mahote kwirigicura na tugatiga kuhiuka conclude maundu tukamba kwenjera bara yetu na tondu bara yetu na cio mucii ni nyingi muno kwina bara cia ugurani kwina bara cia muthe taru muthe witu ri ndaguranite na akirwo ndagwitiria 20 na marefe meri mao ukina mburi cigana muthe na akirwo ndakanarie mbeca cia iritu ake na ni arite iyo ni bara ya ugurani amekura aguye kiria kiraria mucii murari wakwa turagure tugigutari horo igie Prometo Sacco aria makoretwo magigwakira nyumba umuthi imwe kwa imwe ndagutwara thiini wa itura ria Kahawa West kuria marakorwo magiaka ino ni nyumba Prometo marutite kuma thi nginya karugamo ino ni nyumba ya gorofa igiri iria marakorwo magiakira munene gethe ime gwa gukombora aingire gwake ndiamenya kana hiwi hau uguo na wina kieya na no wende gukorwo ugiakirwo woka gwa Prometo wiro citura uhuthie na njira nene muno na njira ya gugwakira we uturihage oro kahora guku ndugamite togu urakorwo kiona ni nyumba irathie na mbere ni kurikira rikira mwene arokire gwa Prometo oka gwa Prometo ramere na kieya aramera nyumba iria endaga maramwakira nyumba thutha wa kahinda gatari kunene owe kuma nyumba-ini ya gukombora aingire gwake na nikio turakura hi wewe wina kieya hingo ciothe ngwiraga atiriri gutiri kindu rarus giki ni kia mwene nyumba yake toke-ini kia mwene kugo giti kindu rarus etekera kwa nina Prometo kwatukira 0729 506 magwakire mucii uthie gwaku utigage gukombora witagwo Moses Gacaja macaria ni arite mbeca cia iritu ake na kirogora rite nakio na nie ni nguranite na Garacia ndigitie kuguraria riu nona riu bara iria iho njoke ngure undu umwe mundu witagwo Ngugi wa Karanja weri tondu wina ciana ri tuhuthire wina ciana kari no wenderie mwana waku iria gikombe ati uria kirauma itura tori itura gikombe kirauma ati kairia ukiendagiria mwana waku iria ria gwika atia ino ndageri kura comment no ni ndanenderio iria ndanenderio matumbi ndanenderio gitanda andu egutiru moi riu tu gwika ati ino nguragia kiurie andu mahonoke maingire kanitha metikire gwika uria Ngai arenda na tweherio rimu thiini wa mucii akorwo no wahikire hika pio tiga gucoka kwanyu na kiurie kiu kingi ni atiri andu aya urari horo wao ni andu mathiaga kanitha wa mbere ni kwanja ni athiaga kanitha kwanja mutheni wa buru athomaga Biblia 4 tago Moses Gacaja na ni ndage reke ngure undu mwe Ngugi wa Karanja itanoka cwino ni njuriria muthe weri ukinengera miri mugunda ri wa munengerie niki tondu ni mutire kindu simple ni ana kego mutire kindu riu tondu andu aya maturite kanitha mamwanyu ni athiaga kanitha mambitu no wa buru iria etagwo ya Kahema kwanja baba itu no wa buru na tumuthuri wa kanitha ticamaci ndendaga gutuika muthuri wa kanitha kana mundu wa kiria ya kanitha tondu ni oi family yao ithe ari mundu mugo na ithe ndi mundu mugo ndabati guthi kanitha-ini ndagiru ni guthi kanitha-ini mutheni no ndu mutheni athia kanitha no kiria ngwenda gukwira Ngugi wa Karanja aciari aya nio maratuma wahikia muiritu akwira uyu ri ni eroha muno ni ndingiahikirie muiritu ohana mukuru tondu atene mekiraga githuru hamwe so ile kitu iko aciari metikire mwana uria barehwo muciini wao ni metikirite mutumia waku matire mamwitikira ona matikamwitikira ona tutietekire mamwitikira kaitathiri othoni ha saba mundu wa Ngai ha saba haha handu hetagwo Njumbi na matiokire muthianjiria ngikotuo akomire nake rita ria mbere ukimutua mutumia riu tutigithio thoni uguo wetikitie muiritu ria wagirwo ni kuhikia ni gathirange wehikirie mukuru gathirange hau no ngitucokeria nikiuria ndoria Ngugi wa Karanja leta reke ngwire undu umwe mundu witagwo Ngugi wa Karanja ni tutige gwituka riri pretender agikorwo mami ahikirio egathirange twirwo yes no agikorwo baba aranjira no nginya hinge muiritu gathirange nigetha tuthio thoni nie Ngugi wa Karanja amenyire ate mutumia baba ndathire uthoni wakwa ndathire uthoni ndi wika na muthuri wituro witagwo wa Gaceri George Kibe ni wandwarire mwireri na ndwara tugithii tukigurana tutigitie kuguraria peke yake woria amenyire ati ndari gathirange tondu ni atwiragia keko makire
Nĩ ngũraga rĩmwe nĩ thikagĩrĩria ino maũndũ mamwe listen reke ngũre ũndũ ũmwe mũndũ wĩtagwo Ngugi wa Karanja listen niĩ ndiaragia ngoro ya mũndũ njaragia ngoro yakwa ona gathuri kau gekĩraga macho-inĩ gagoka thikĩrĩria gathuri kau gekĩraga macho-inĩ gagoka kainamĩte gakanjĩra thambia kĩoro kĩrĩa mũndũ wa Ngai nĩ ngũkũhe igana nĩo mandwarire ũthoni na makĩngũranĩra na akĩhe athuri acio njohi ona ndĩ mũkũrinũ nwanyita twarĩ nao no nĩ atiriri mũthenya aregire gũthiĩ ũthoni hau agĩgũteithirie mũthuri ĩni no he handũ arabatara gũcenjia kidogo tũgũcenjia ĩni tondũ ndangĩkĩhoya Ngai wake mwega ũcio gũtwarĩ ũthoni no ũraiga ti mwega yes ti mwega tondũ warĩrĩ he handũ abatarĩte gwĩka atĩa gũtirĩ ndume andeheire ya ihwa nwanyita secondly ngũrĩ ũndũ ũmwe twathire Hasaba ti haraihu wa Saba kaenda kacigana Saba twakinya rĩ makinya kũu rĩ nĩ magũranire ũrĩa kwagĩrĩire na njokete kuo na tũgacoka tũgatarĩrwo no mũthegwire angĩkorwo ti wa kũmenyera mũhiki rita rĩa mbere ũcio ti moka waku kire kĩho Ngugi nĩ atĩrĩrĩ watu waambie ukweli ngoro citũ citũrĩte ruo tũcokanĩrĩre onakorwo nĩ December tũthĩnje ndume tũheranĩre tũitie thakame nĩgetha Ngai atũrekere Ndwanyita so kile kitu iko twagũranire no mũthegwire ndigũthiĩ na my brother akĩũraga mwana oragire mwana tondũ wahikia mutumia wĩna mwana mutumia na mwana ndagĩrĩirwo nĩ kũhika niĩ ndĩ bishop njugaga nĩagĩrĩirwo nĩ kũhika na irĩtu ake ndendagia mũthee tondũ mena ciana mũndũ angĩũka auga ndenda mũirĩtu ũyũ nĩ mũkawene tondũ nĩ aciarĩte afanyo akĩrĩ ũcio nĩ mũndũ mũhonoku biũ ti mũhonoku Karanja ti mũhonoku mũndũ ũcio we ũngĩhikia mũtumia ĩna mwana rĩ no thiĩ ũheo mũtumia ĩna mwana rĩ ka mũtumia ĩna mwana ndagĩrĩirwo nĩ kũhika thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ mwana wa mbere nĩ mahĩtia tondũ wathiĩ wĩgathiange ti mũhonoku na mami nĩ anjĩrĩte ti mũhonoku nĩ athome ona nĩ nobo he rũmbũ rwa inirwo atĩrĩrĩ wayunĩre kĩhĩtũke namo agicoka kiuga atĩrĩrĩ wakonyore na mũtino mũru tondũ ũyũ ũrathoma nĩ nobo arathoma no ngiga gũkora na mũriũ wa mũhunjia nĩ ũkamenya nĩ nobo athomaga kũrĩ andũ mathomaga Biblia cinamanĩte nĩ ũkona machungu na andũ aya niĩ ona ndirĩ machungu nao reke ngũre Ngugi niĩ ona ndirĩ machungu nao so ile kitu iko Ngugi wa Karanja andũ aya kĩrĩa marathũra nĩ ma sisters and brothers my brother arathiĩ gũthitanga atĩ nĩ ndabanga njama akorwo na akabunja mũrango na toro atĩ nĩ aitwo ngamũria ũraitirwo haha ũguo no ndĩrona ndwara so kĩrĩa kĩho niĩ ndikona machungu we nĩ wabangĩte akanyitwo no reke ndĩmũrĩrie we nĩ wabangĩte thitũ niĩ ona ndiarĩ kuo niĩ ndiarĩ kuo ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri kwarĩ conference no ndakorire njetereirwo nĩ borithi mũrango-inĩ ngĩmera borithi mũngĩgeria kũnyita Ngai no amũrume borithi icio twahĩtũkanirie ũguo mũtheri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ nĩ njũĩ ndũrĩ mĩtugo mĩũru wenda ndoreire Naikuru baba we mwenyewe ngoya mami mũrwaru kĩndũ gĩtagwo higo ciĩtagwo te kidneys cibĩrĩte mũthĩ agathiĩ kwa mũthuri itũra akauga ndĩramũtunyira mũtumia kĩama itegiva gacanja nĩ andũnyira mũtumia sawa haya mũthuri akangora akanjũria atĩ ũratunyira baba wanyu mũtumia nĩkĩ tondũ nĩ mũrwaru ngwĩre ũndũ ũmwe Ngugi wa Karanja let us be nĩ tũtige gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo pretender family nĩ ciatũnyararire family nĩ ciatwagĩire kĩene ona niĩ Bishop Kĩama family itũ tarĩu ndagĩka-inĩ ĩno gũtirĩ mũndũ twĩtagwo hĩndĩ ya mathiko nĩ gwetwo nyanyukie nĩ gwakuo mũndũ wethiĩ mathiko-inĩ gwĩka atĩa these families don't pretend coka nginya-inĩ cia Ngai ũmũthĩ Ngugi wa Karanja ndĩna kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ ngũgũsupport na mena mbia tarĩu ũcio ndĩrakũra macho-inĩ wĩinamaga ũguo agatwĩra nĩ woka thambia kĩoro kĩrĩa nĩkuo ndĩrathiĩ na ũgathambia tondũ kĩna mbara mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo IT andũ arĩa mathomeire kĩndũ gĩtagwo IT tore akaharia thomeire nyamu na gũtuya kamera mundu ucio thikiriria IT thikiriria maina magothe mena macho-inĩ arutaga wĩra Kenyatta Hospital no rĩrĩa ndamwĩrire ndĩrenda kũhingũra mũtambo wa Facebook anjĩrie he ngiri 200 ndakemũrutĩra ciĩkĩra tũrũracio ndĩraruta we wĩna bitterness na family yanyu ni nene muno na niĩ ndingĩmarekera matangĩcoka thĩ wakwa tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũkeragwo nĩ ngingo mũndũrũme nĩwe mũtwe rudini chini twakanyanga tũmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ na thabarĩ yako gacanja wenda kuga ũngĩenda makũinamĩrĩre kana aca niĩ matikanjinamĩrĩre tondũ ndirĩ Ngai ndĩrenda kĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ wajue mimi
njitagwo Itegi wa Gacanja nwanyita na kire getuma njitwo Itegi wa Gacanja ni tondu ndaciarirwo ni Gacanja nie ndi mwithaga na ngwire undu mundu wa Ngai handu tuthia tukanyitana ndi mwithaga wa Mbaria ii na wewe wa Mbaria Marigo nie ndi Mbaria ii uguo tiri ni mundu mukongi njira uria ndenda gwika Miri wa Njiku aria matwathaga thiini wa mucito ni muri mbeca ona ithuĩ Ngai ni aroka gutwambararia kiria ngwenda kumwira tunakuja kusema ndani ya hiyo nyumba niĩ ndirenda manyinamĩrĩre reke ngore mũndũ wa Ngai tarĩu twĩ haha rĩ ngingo nũ nĩ mũtumia mũtwe nĩ mũndũrũme aya mendaga gũtua ngingo how do you wanna control nyumbani kwetu rĩu andũ acio tondũ we nĩ ũroka kwandĩka haha ũkaherithia ngũmandĩka piũ nĩ magakũrekera niĩ ona matikandekere niĩ ndirabatara mandekere no mamenye handũ ha gũkĩnyithanithia ndona nĩ gũthũkia wathũkia mũno ti gũthũkia ndathũkia Ngũgĩ wa Karanja mambe mamenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa Gacanja rĩ nĩ kũrĩ anake baba ngĩkuo mũthĩ ũyũ rĩ ndegwa witũ ũrĩa ũrĩithagia bunda ũrĩa Itegi wa Gacanja rĩ macaria atanauma rĩ nĩ niĩ ngoya mũtwe wake ndegwa nyita magũrũ tondũ nĩ niĩ mũkũrũ mũthenya ndagathiĩ mocarĩ gwĩkĩrwo nguo nĩ airĩtu niĩ nĩ niĩ ngaingĩra gutakire mundu umekira nguo nĩ airĩtu niki kiratuma matũire na nĩ mahikire mũirĩtu nĩ mũtuga kwene mũndũrũme rĩ nĩ mũramati kwao Ngũgĩ wa Karanja he kaundu ngwenda ũnyite akorwo ndũĩ Gĩkũyũ mũirĩtu nĩ mũtuga kwene nĩ atuge kũrĩa ahikire na nĩ mũgaire mũgũnda maikaraga Lang'ata nĩ maikarĩra Lang'ata na ndĩmere ũndũ ũngĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndigũkũhitha mũndũ wa Ngai niĩ kĩndũ itageka atĩ ndiga compromise kwĩ ngoma mũirĩtu ũcio aciara kana gaka airĩtu rĩ nĩ andeheire rũhĩa mũndũ wa Ngai nona rũhĩa rwĩkĩrĩtwo mũratina nĩ gũkunda ngoja riu hau niho turi mũratina warehwo rĩ rathimaga thoni niĩ tondũ ndĩ mama weri nĩ ndakundire no rwarĩ rũrũ mũno mũndũ wa Ngai ona ratwĩra matũ nĩ ndoririe atĩ karuhia kau gathiĩ ha tondũ he kaũndũ ndaiguire itarĩ ndaigua ũkĩũgũrĩ kunda kangi ĩĩ ngĩgũre ngĩgua tĩri anga no ndathime kairĩtu gaka makĩria tondũ nĩ kĩrathimi kĩa mwa na niĩ ndierĩtwo secondary agĩcoka nyingĩ agĩũka na rũhĩa rũu rwĩkĩrĩtwo waini ndamĩkunda ũguo ngĩmũra aca tikarĩ ũkũrehete kĩrĩa ya mbere hena ĩrĩa ya mbere ĩyo ya mbere nĩyo njega njokerio ya mbere ndarehirwo rũhĩa rũihũrĩte ũkĩrũhũra na ngĩreherwo kĩbũyũ kĩihũrĩte ngĩra anake anake arika rĩakwa tũrarathima kana anake acio manjĩria atĩrĩrĩ bishofu na tondũ wathire mũrũ wa nyũkwa gũtirĩ kĩndũ atũheaga no nĩ atĩrĩrĩ nĩndarathimire mwa ndathimi ya mwana ĩrathimagwo na rũhĩa rũrĩkũ agĩtura mata gĩthũri ũguo rũhĩa nĩndakundire maita maigana merĩ na ndigwĩte ũngĩona rũngĩ no ũkunde ĩĩ rwa kĩrathimi ĩĩ rũhĩa no ngunde na rĩu ona magĩũka rĩ moke na rũhĩa rũngĩ nyoka birike itũrĩkĩrĩrio ndatĩa weta ngwenda kũigua thoughts ciaku Tani ndĩratũra ndĩragia ndenda gũkũria atĩrĩrĩ icokia manu wa mũhĩrĩga ũrĩkũ kumbe nĩ mwĩthaga niĩ ndĩ mwĩthaga wa Mbaria ii kana ũguo ethaga matikamagwo na mahehu no ndĩiga na ngo icokia itha nĩ mwĩthaga kana nĩ mũnjirũ ndagĩkamwo na mahehu ndĩ mwĩthaga ethaga mekaga atĩ mengoma nguthuku mũno Omezaga ndaigaga ndaragia atĩ akauga rũciũ aigaga ũmũthĩ kama ni mbaya mbaya we warĩkia arabu ethaga kĩndũ kĩa makona kĩo rĩ matiendaga kũrakario mũno tondũ mwĩthaga kĩndũ kĩaheirwo nĩ Ngai nĩ aheirwo hinya wa rũrĩmĩ nĩ ithe ndikwĩraga ethaga nĩ marĩ hinya mũno wa rũrĩmĩ nĩ waigua hĩndĩ ya tene nĩ maguhaga bũngũ igũrũ ĩgaikũrũka mbura no ethaga makorwo na hinya ũũ atĩ no tũkorwo tũgĩkĩra show haha one mbura yũkĩte amĩhuhe one haha tũrekĩra show hatiraura no around us guothe nĩ kũraura makora hinya na nĩkĩonire mbura yarũgama tuoka haha na kari nĩ mwĩthaga kari nĩ mũgaciko kĩũmbani agaciko nĩ ciũmbani na bombanaga indo ciao mekĩo mũno no na kwenja kĩrĩa ikwa rĩ mendete kwenja ikwa na gĩkwa cĩ na atumia ao mbogoro nĩkĩ no nĩ andũ aganu ikwagatha nĩ kwenja ngwacĩ nĩ kwenja irima rĩu rĩtarĩ kĩndũ bonete ho
Ithe ndigwa matio ithe matio koina riu morio atiriri na mwacero kuri mathie maikora andu matio matikona shughuli makio niki gituma muikete muremo ni ithea makiuga maima ni anogu muno maima bise ni kweja ikwa na ngwase na to kweja ikwa ni wakimenya ini ura na ikorogo rungu rwa mirio maima bise riu matina bata na ithea riu I know you have listened to all this conversation. You can imagine ugo Bishop Kiamana totally horo igi kwao mamu wao matikorwo mena baba wao matigwithanagia na cio ciana iria mena cio ri othe matiriguithania wenyewe mamu ni gatirwo kwa mucii you know urore conversation ino twina wigi maundu maya mothe ukona solution ino haro ici ciroimaku na mbere sokete kwini atiriri Bishop no urekere andu aya na tareke ngure undu umwe ni ndikonde makuite ndikiria njikaga ri ni ndi urimu muingi muno wa kwenda kumahuhia no nyita second ngure undu umwe ciana iria maciarite gutiri mwana ona umwe unjagiire gitio othe ni ciana iria ciothe maciarite itha kana ciarite na maria kwaja ni turi cumari mucii kuria yaciarirwo kuria shifta ya kuria Somalia ejiraga hariko igethegia hariko ngure undu umwe ndiri thina nao na ni ndiri thina na andu aya na reke ngure undu umwe ngugi wa Karanja kungigi undu mucii either ni muruka na mwega no na thimu ino ona tondu ndimekinyete ugo igwa kohana titagi rujitagwo itagi ya Bishop Kiamana ya kero itagi kohana atia riu kohana bas twagutuma kundu kuna na ni njathikaga no na uri ni magua ta mahukuota kana kanyumba takagui makajikia muhuko ugathie kanyumba ire kagui no anyita tarure ke ngwire mundu wa Ngai macaria ngikona cira igoti-ini kiama itagi macaria na cira igoti-ini tugutumire ngiri imwe no ngigitwara na ikuru ri no akiria nyama bate wikiria ni ndiri thina nao andu aya mere ndiri thina nao kiria mekite ri ni maikare the stable na maikare ugikuyu na maikare na hadafu matige uka gutuhaca mugunda tariu ucio araheirwo ika 5 tago miri muthoni araheirwo ika 5 ika icio 5 macari no umenjera na thie ikare Muruti we niki korwo na ruo na miri uguo miri muragi mugundu ti mundu mwega kai ya kuhitha niki no menyereke ngwire tutuitwo miri ni jitito Naftali Itegi Gacanja ni jitito baba wa mami miri agetwo sister ni miri no ndimwitire mwana wakwa kiugikuyu tondu miri ni mwana wa Kiama no thina wao ni gukorwo ni mareyamba ngugi wa Karanja nderirwo muthenya umwe thinja ngukuiria turathi nacio Nairobi na ve nginya ona kani ona mara ndugitigirwo maroke miri ukiria mundu wa Ngai ni ona mara ndiarire na wina gwaku na ciana irakuria tiri anti amekuja wamekuja na gari mingi mbona umechinja kuku na kini yakutupea kitu nginya mwana ucio kaigwa thoni ni ciana ciako matiwiritwo ria cio ciana ciako matiwi cikaraga atia no ni ciana ciao no ngwire uyu etagwo Wambui uyu etagwo Sharoni uyu etagwo Wanjira ona matiri moka magiuke kwa muthini ngugi wa Karanja moke kwa muthini makiria matumbi no mega tondu makiuma kiria mundu reke ngwire mwitio uri uratugia ini thiini wa family ni mwitio wa kuona wikirathi tondu wagura V8 ona muthuri okana Prado kono kana murati nekirite kiri kamati na kadirarugiirwo ni andu akuria ngongu mukwenda ni ukunywa ni ukunywa ni ukorio atiriri ngoja tabe tiga ndakura kirathimi kia mwana nikio ndanyuire korio atiriri wa githomo rukoje ndakumenya ritua aragwita wa githomo umuthi angihuruka brother akorwo tumite njera ni ingikorwo ngima control ona mangienda kana marege to ni ikihigira gikuru supremacy battle urekereria riu we waigua ate nigetha turekirie na Bishop ni njigwa ruo muno mundu wa Ngai maoni makwa sina maoni niko na maoni kidogo the bara ya kwa Bishop ri kwina bara ya ogurani ame mundu ayako baba ndakiguranite ahenire ngiri ino kwina bara ya ogurani no wenjerwo no rungu ayiko no urungike na kwina kirumi gia tiri tio nikio kiramagia mundu raigua atiri kuringana na uguo Bishop araria kwina mundu ngi ni ara disrespect aciari o mundu na miako na mawoni make kuigana he mundu ngigwa ni disrespect no we araigua wenda ma disrespect o mundu na mawoni make no juge
bara cia mĩciĩ nĩ nyingĩ cio no nĩ tũkwenda ndendo tuyatire tũgwĩka atĩ you know most of the people maratwandĩkĩra matwĩra nĩguo family ciao ihana rĩ ũngĩ advice mũndũ atĩa wĩna bara ta icio mwana njuga umenye harĩa andũ makorwo makũigĩte na wĩikare hau makũigĩte to no mĩa ningĩ gũtira nĩ njuga atĩrĩ ndũgatindũkeringĩria andũ mũno ũngĩringĩria andũ mũno rĩ ũkwĩriganĩrwo tondũ we mathaa maingĩ ũrĩ spendaga na kwĩringĩrĩria andũ ũretha approval ya andũ we ĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ maya mangĩrĩ angĩkorwo nĩ waigua nĩ wanoga nĩ gũtinda ũkĩmenya na ĩko mena namenya hatiko ũndũ kwa mũritũ ta kũiguithia mũndũ ũtakwendete akwende akwa arĩ ũndũ mũritũ mũno na ithe mũno mũndũ ũkwendete akũmene no nĩ hinya mũndũ ũkũmenete akwende wanyita na ithe mũno mũndũ ũkwendete akũmene o rĩmwe no mũndũ ũtũrĩte akũmenete gũkwenda nĩ kwa ũndũ mũritũ mũno kwa niĩ ngaiga atĩrĩrĩ mũndũ as long as nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire na ndũrĩ mũndũ ũhĩtĩirie ndũrĩ mũndũ ũrumĩte ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ wĩiyĩte know your place in people's lives and stick to your lane menya harĩa andũ makorwo makũigĩte na wĩikare hau tiga gũtinda we ikaga ũrĩa kwagĩrĩire tiga gũtinda ningĩ ũkĩringĩria andũ mũno na ĩko hena maũndũ thĩinĩ wa family mangĩrũngĩka tondũ noigua kwĩna mbara ciĩkuo rĩmwe tũrahũrwo right left and center na mũkona ona mwacokanĩra tondũ rĩmwe nĩ mũcokanagia as a family by the way na mũkayũria atĩrĩrĩ na tũranagia atĩ ngwĩciria nĩguo andũ moranagia ũguo mũrũire mũgacemania get together thĩinĩ wa December mweyũranĩria atĩrĩrĩ agatagatĩ kanyu na nĩkĩ gĩkĩ tũranagia mwĩgakora mũkĩyũria amongst yourselves nĩkĩ tũranagia mũkamenya gũkorwo na mbara thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mwenjere mbara ĩyo harĩa ĩrauma tondũ no mũkorwo nĩ mũthũraine na mũtirĩ mũthũranĩire ki ona rĩngĩ nĩ ũmenete ndĩci ciakwa ndwĩkĩra ũmeneire weigua tu ndwenda kũnyona ndwenda kũigua ũndũ wakwa mwega ũguo nĩ wega kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ tũthũre hii nĩ mbara ya aciari ĩratuĩka handed over gwĩ ciana na ithuĩ tũrwe tũcoke tũmĩtigĩre ciana citũ cycle yethi ũguo we have to reach a point hagĩa na mũndũ ũkũ break cycle ĩyo na maũndũ maya nĩ mũkorwo ũkĩarĩrĩria kũrĩa channel-inĩ yaku marĩrie nĩgetha moke andũ nĩ channel yakwa ĩtagwo Nyoka Hingatha nĩ ndĩracokia ngatho nĩ mũthiĩte na mbere na kwĩrorera na tũrenjera ũndũire kũu tũmenye harĩa twataire ikinya tũmenye harĩa tũgũcoka mbara nginyo tũmenye mĩgambo tũmenye irumi tũmenye mĩgiro tũmenye thahu harĩa ũratũnyitĩra na tũmenye maũndũ marĩa tũreka ũrĩa matagĩrĩire na maũndũ marĩa tũtareka tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na thiĩ na mbere na kũ-like na gũ-subscribe na kwĩrorera video ciakwa nĩ ndĩrakena tondũ wa feedback nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte nĩ andũ aingĩ mũno by the way mahũragĩra thimũ na rĩmwe na tũkagĩa na gĩikaro na tũkenjera mathĩna marĩa me kwao na mathĩna marĩa maragia andũ na mbara nĩ nyingĩ mũno koguo njugaga thĩinĩ wa ũkĩrora mathĩna marĩa ũragerera rĩ nĩ wega gũkorwo wĩna ũndũ hetagwo ritho rĩa gatatũ ũtiga kuona o ũtu ũrona haha kana mũndũ anjĩria atĩ ngwĩra atĩ ritho rĩa gatatũ nĩ demonic nĩ gũkũringana it depends kũrĩa wathomeire ũhoro wa ritho rĩa gatatũ angĩkorwo rĩaku nĩ rĩakwa rĩtikorwo rĩ demonic rĩakwa ti demonic tondũ nyendaga kuona atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrarũa na kĩũnjũrĩ mũronania kĩ nĩ aranjira ũguo aranjira na ndĩmũrerete wega biũ rĩ relationship yakwa na kĩũnjũrĩ ũyũ wahurũkire yahanaga atĩa angĩkorwo kĩũnjũrĩ nĩ gũkinya handũ atuĩke nĩ ekũgũtha ithe rĩ ithe nĩ agũthĩte kĩũnjũrĩ nona tondũ maũndũ maya makorwo mathiĩte me magũtiganĩrwo ona he mũtumia ũngĩtwaragia nake akanjĩra we rĩ kairĩtu karĩa twĩte nyaciara matiraiguithania karamũruma tarĩ kairĩtu gake ona tũgeia nake rũciinĩ ndacoka ndamũria atĩrĩ twaria ndamũria atĩ ndaigua makĩũrĩgu nĩ ndamũria na mũirĩtu ũyũ ũratuĩka ndĩrakwagĩra gĩtĩo ũguo nyaragia ndũkanathiĩ rũracio rwake rĩ ũmũtuĩte ũ anja nĩ mũtuĩte nyina wa mũthuri wakwa kĩũria gĩake rĩgĩoka nĩ mũiguithanagia na nyina wa mũthuri waku anjĩra acona matianagĩria nginya thaa ici we ũngĩ-conclude atĩa nĩ mbara cia nĩ mbara ĩno yarĩ yake na nyaciara yoka rĩu nĩu ena nyaciara we gwake nyũmba rĩu yareho hakuhĩ nona tondũ ĩrĩa marwagĩra handũ rĩu abatiĩ athi methe maiguithanie nĩ gũthira ĩno ĩ haha yareherwo haha hakuhĩ tondũ ĩrĩa marwagĩra na nyaciara we kũrĩa gĩcagi-rĩ ndiahoroheirio rĩu nĩkĩo areherwo haha hakuhĩ nĩgetha rĩu atamũrwo wega mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩũkinya na njĩra ĩhana atĩa nyamba yakwa nĩ 0714809181 nĩ twĩmenyerie rĩrĩ gũ-connect dots nĩ wega ũgaikara thĩ ũkeita kamũcemanio ũkambia gũ-connect dots ũkona ũndũ ũyũ ndumĩte haha gũtirĩ ũndũ ũtakona kĩambĩrĩria na no nginya twĩmenyerie kũ-deal na the root cause kĩhumo gĩa mathĩna maya tũragera nĩkĩo tũrabatara kũ-deal nakĩo tondũ tũgũtwara ciana rehab tondũ cianjũire bangi na cikĩnyua njohi tũrĩa tũthiaga counseling tondũ twĩna depression na ciana iragũrũka no kĩthĩna ona ndũrĩ na ciana thĩna tithuĩ twĩnaguo thĩna wĩna
kirikano ndakwa kiugite thini wa macaka 5-7 maithe maitũ nĩ mahĩtirie ithuĩ tukĩte mũrigo wake wa mehia macio ma kwa ithuĩ turahũrwo kunogia twenjere harĩa nĩkĩ kiu maithe maitũ mekire matabatie gwĩka tũrũnge nĩgetha rũrĩrĩ rũhone. Okay, thank you. Leo Bishop nĩ kurikia turarĩkĩrĩria hihi ũngĩtua kwĩra family yanyu ni family ĩno ingĩmera atĩrĩrĩ one thing tondu kwĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga ha nĩ ha ũgĩ ona he ndũhiũ andũ aya mambe magĩe na mũtugo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ mambe magĩe na mũtugo tondu mũtugo wa kĩndũ gĩtagwo mũtugo Ngũgĩ wa Karanja ndĩthĩnjagwo kori kĩeho na rĩrĩa moka mũciĩ ta rĩrĩa ndaikaraga mũciĩ niĩ njakĩte mũciĩ na ndaumire mũciĩ nĩ kũmena family yakwa na niĩ ndirenda mamende na ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnduraga mũno Ngũgĩ wa Karanja baba atũraga ndegenaga ũtukũ na mũthenya ndũgaka gũkũ ona kĩoro ndũrĩ rĩrĩa ndĩrathire ndĩrenja kĩoro ndĩraka kĩoro ndaka nyũmba we mwenyewe nowe mũke kunyenjeri mukuru nake nowe mũke kunyenjeri tondu hĩndĩ ĩyo maragĩtũrana na mũthenya ndamũcokia hĩndĩ ya Gathoni wa Mũcomba no nĩ arakwĩra we ndũrĩ waka nyũmba na ndũrĩ wenja kĩoro aciari aya nĩ matũgiĩte mũno nĩ matũhe thayũ onao watupe amani ndingiuga tutikaheo thayũ aciari nĩ maratwaga thayũ family ĩno ingĩmĩra atĩrĩrĩ nĩ macokie rũĩ mũkaro nĩ twacemanagia tũkaria ta family ya Mbare ya Gacanja no kĩrĩa magire nĩ magire kĩndũ gĩtagwo respect niĩ ndĩmahũragĩra thimũ othe Ngũgĩ wa Karanja gũtirĩ mũndũ itarĩ namba yake ya thimũ ngenyihia tu ona ngĩtagwo Bishop wa kuna Siri ndani ya Nduma ngamahũrĩra thimũ ngamera njarĩriai tukaria nao ngamera ũkaimuone twaciarire ciana no ciana ciao maciara Ngũgĩ wa Karanja mũndũ aciara mwana nĩ arakwĩra ndĩna baby shower ndĩna ihu we ũgathiĩ baby shower nĩ ndĩraciarire mwana ũkanjahĩ no ũgathiĩ no andũ aya kĩrĩa mekire nĩ matwagĩria kĩndũ gĩtagwo respect ni maũndũ kwarija mũno Ngũgĩ wa Karanja ũhoro wa andũ aya reke ngwĩre rũgano rũrĩa manandura nĩ rũritũ mũno Ngũgĩ wa Karanja niĩ mwenyewe ndaumire gũkũ njikarĩte Kabete my sister ahurũkĩte baba kauga tũgũre kaburi Lang'ata ngĩmwĩra mũthia angĩkorwo tũkũgũra kaburi Lang'ata ka Ruthu ona gaku tũkũgũra Lang'ata tũgekĩre rũri tũkũrĩha nginya kaburi gaku mũthia akĩnjĩra angĩkorwo nĩguo aria rũcio nĩ ngoka ndĩmetĩte my sister mũrwaru ngamera ũkaimuone ũkaone mwarĩguo nĩ mũrwaru na nĩ gũthia thiĩte mũthia akanjĩra aca ndigũka iwe baragia tũitarĩ ndakoririe tondũ andũ matitwĩtĩkĩtie ona ndetwo Bishop ndio mwana waku mũndũ wĩtagwo Gacanja Moses Gacanja na ndigũtigĩra gũkwĩra ũguo tondũ wandegire ndĩra mĩaka 8 na mĩaka ĩyo 8 Ngai nĩ andeithĩtie na mũthĩ nĩ ũhũragĩra thimũ kanjĩtia nginya 1,000 na ngagũtũmĩra so ile kitu iko family ĩno ya Gacanja nĩ cokanĩrĩre na yaga gũcokanĩrĩra meko disappoint umwe kuomwe areke ngwire kĩrĩa gĩkomagia nĩ kaburi gĩkomagia kandige ũcigweta ndahinyirwo nye kĩrĩa-inĩ borithi nĩgetha njuge macaria kũrĩa arĩ na niĩ ndiyo kũrĩa arĩ my father we mwenyewe agĩthiĩ kũnicaritia akiuga kũu macaria hithĩte no kuo aratũraga Ngũgĩ wa Karanja so wazazi turere ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niĩ Ngũgĩ wa Karanja ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa ona ngwĩciria rũgano rũrũ tũingĩthira ndirikanaga rũgano rũrĩa my dad my mom ananjĩka my brother twin brother ananjĩka ngaigua gũita maithori na no nĩ ũyũ ndĩretwo Bishop Kĩama ũyũ ũrahũrwo bũrũri wa Kenya ũyũ ũratandĩkwo ikuga kuna Siri ndani ya Nduma na Siri no irakiumĩkana kĩangũrwo mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja either way we have depression that one is not assuming a business ya depression mundu na amenya ndĩna depression yoka ndwari thibitarĩ secondary tutikuhitha ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ thĩinĩ wa family ndakwĩra baba ananyenderia itumbĩ ananyenderia ngũkũ ananyenderia gĩtanda ananyenderia iria na iria akamĩte ng'ombe na nĩ ndathi kwendia iria rĩu agatiga iria akauga rĩrĩ nĩrĩa itegi gĩkombe gĩkĩ kĩrauma ciringi 15 na akanyenderia why haya kanitha-inĩ no ũrathi na mbere tũrĩkĩrĩrie kanitha no tũrathi na mbere tũhaga kabati Ngũgĩ wa Karanja niĩ ndeto icio cia family njaragia gakorwo ndĩ emotional mũno no but Ngai nĩ agũtũteithia tondũ December ndĩretha tũcemanie na andũ acio na marega no ngakwĩra kanitha wĩhaga kabati kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ nyonete Ngai na no nyonete Ngai na njĩra nene so nĩ ndĩrenda support yaku ya gĩtĩ
thitima tutie turekira tutwerihirio thitima 15,000 na 500 icio ndingĩarutire tondu mũgũnda ũcio ndũrĩ na taito no harĩa twagĩkĩrire thitima nĩ kũrĩ na maũndũ merĩ matatũ marĩtio nĩ mũnene na ngakĩigua ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo he nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa gĩtagwo atĩ ĩno ĩroraga maũndũ ma kĩrĩa ma wagĩrĩru thĩinĩ wa barabara so ndĩmwĩre ũndũ ũmwe kĩrĩa ingĩenda nĩ support yanyu na mũkĩhe support Ngai amũririkane na mũrathime. Namba yaku ya thimũ? Namba yaku ya thimũ nĩ 0717 561 415. Thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũthikĩrĩria. Mawoni marĩa mothe marĩrĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ũcio tiguo mũrũgamo wa tabarĩra TV ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Macio nĩ mawoni ma andũ aya me haha, koguo macio nĩ mawoni mao na they are independent people na maragia maũndũ mao kũringana na marĩ. Koguo ithuĩ ta channel kutudiga disclaimer ucio tiguo mũrũgamo wa ucio tiguo mũrũgamo wa TV na Ngũgĩ wa Karanja MC TV na tukacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa gwĩtĩkĩra twana hamwe na ithuĩ tuthio tukĩragia maũndũ maya mothe na njĩra njega na tugagucokeria ngatho cia mwanya ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu ũkoretwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ nginya hau tukinyĩte na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-comment tukamũcokeria ngatho Ngai amũrathime na no metie support. Thank you. To support Bishop Kiama otaguo raiga Bishop Kiama ena kanitha ni arabatara ite ni arabatara mbeca cia kũrani kanitha na maũndũ marĩa mangĩ mothe tumu boost hanini tu oimire na otaguo tuhe namba yake ya thimũ tumuikirie kanyamũ kadha yake tuke ya gũcenjia na kadha wake tuke wa gũkorwo gĩkũra. Namba ya Bishop Kiama mwinayo ũngĩenda kũmũkinyĩra mũikirie M-Pesa marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Ni Naftali Gacanja. Naftali Gacanja nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Thank you. Thank you so much gagucokeria ngatho cia mwanya toguo ndakumenyithia ndakwira ni ati tabarĩra ĩno mawoni marĩa mothe marĩrĩrio haha kana ndeto ĩrĩa yothe ĩrarĩrĩrio ũcio tiguo mũrũgamo wa tabarĩra ya Ngũgĩ kana TV ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV ũcio nĩ mawoni ma andũ arĩa maikarĩte haha ũguo na mũndũ aragia maũndũ make o ũrĩa ekwenda kũmaria. Twagucokeria ngatho cia mwanya tondu twanĩte hamwe na ithuĩ tondu wa gũtũsupport na njĩra ya gũikara hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega no nĩ kwenda gũkũrĩkiria ngũrĩ nĩ atĩrĩrĩ hihi wĩ hau ũguo na wĩna project wambĩrĩirie ya gwaka na ndĩarigire kũrĩkĩrĩra rĩngĩ hena wambĩrĩirie mbeca cikĩaga wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Prometheus Sacco no korwo rĩngĩ wĩ nja ya bũrũri na wendaga gwakĩrwo mũciĩ mwega wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Prometheus Sacco no korwo wĩna kĩaya gĩaku hau na wendaga gwaka wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Prometheus Sacco na makwĩraga atĩrĩ ta thiĩ kwao ũmere gĩkĩ nyũmba ndendaga gwaka moni ũrĩa gwaka nyũmba ya rumu cigana moni ũrĩa gwaka na njĩra hana atĩa ũmarĩrie warĩkia kũmarĩria magagwakĩra we ũkamarĩha goro kahora. Namba cio cia thimũ nĩ 0729 506 506 nĩgetha magũcokerie ciũria icio ciothe. Ngai akũrathime na gwĩke wega thiĩ na wega tigwo na wega ararie tha wĩtigĩragia andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ nĩ wega.